nĩ rũcinĩ rwa thaa ĩmwe riũa rĩkĩratha na ũrĩa waugire Marigiti nĩ tene mboga itanahoha ndahĩtĩtie amu tũratũngwo maitho nĩ inegene rĩa andũ magĩthogorana mirigo magatware biacara-inĩ ciao angĩ ona kũrĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ nguo ciao ona ciĩna rũkũngũ na hunyo kĩonereria kĩega gĩa atĩ Marigiti gũtithiagwo nĩ ithayo. Makinya manini tu kuma gũkũ tũracemania na David Mwangi na mũgogoteni wake thabarĩ-inĩ yake ya gũcoka Marigiti amwe gũkĩte ngũkũ ya mbere ikuwaga na tarĩ uma thabarĩ yake ya mbere gũtwara indo thoko-inĩ ya Gikomba. Ona thengia wa mĩnogeria Mwangi nayo ya gũkorwo agĩtwara thabarĩ yake ya mbere mũthenya wa ũmũthĩ no nginyagia tũkorwo tũgĩcoka o barabara-inĩ ĩno na jamu ĩno ya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo hihi akorwo akĩona kana nĩ gũkorwo akĩona mũndũ ũngĩ agĩtwarĩra indo na arĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩka one kana nĩ gũkorwo akĩona ũboco wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na thutha wa gũkinya tũratũngwo maitho nĩ athuri aya na aria marutaga wĩra hamwe na Mwangi makĩigĩrĩra ũmwe wao ikonia rĩa kiro 200 cia waru na arĩa mabandĩkĩtwo rĩtwa Kuua nĩ ũhoti wao wa kũhota gũkuaga mirigo miritu ona kũrĩ mĩĩrĩ yao na ta haha arabokera waru pick-up ĩno yothe o nginyagia ihũre o ibokera akĩrĩhwo ciringi 50 na wĩra ũrĩa aratũtarĩria atĩ aurutĩte kwa mĩaka 8 rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩte kũruta wĩra ũyũ thikũ 2 kana 3 thikũ ĩyo ĩngĩ mũthenya ũcio ngũcoka nũmanĩrĩrie nĩ ngoragwo nogete mũno no ũthiĩte ũrutĩte wĩra mũbũrũri rĩ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũhingũkĩte. Niĩ ngima nĩ ngũrĩa mũtu nuthu ndingĩtigia mũtu nuthu kiro ndigũtigia. Ngima ĩno ũrarĩa na kĩ? Rĩu ndĩrakĩrĩa na kĩna nĩona no ngĩra nyũmba nĩona nginya ũrĩa ndĩramĩrĩa na nakuo mwena ũrĩa ũngĩ o twetereire Mwangi akerwo he mũndũ wetia waru ngonia 2 thoko-inĩ ya Mũthurwa na tondũ agũri metereire hau rĩ na nĩ marũgamĩte rĩ Mwangi akaheo mũkana waru icio ikorwo ikinyĩte na ndagĩka 5 amu acererwo egũkorwo ngeni akinyire. Oya na haha thabarĩ ya gũteng'erania na mahinde kambĩrĩria mũhatĩkano wa ngari no ĩtĩkia kana ũrĩgĩ ũũ nĩguo akoretwo agĩka kwa mĩaka 7 rĩu na nĩkĩo nĩ njorua hakinya nĩ gũtwarithia mũgogoteni amu ona athiaga na thibidi ya kilomita 40 ta ngari. Thutha wa gũkinya kuona atĩ waru iria gwĩtĩtio nĩ nini baita nayo no nini kuga atĩ nĩkĩo acitwarire enyika mu marĩ erĩ baita no ta igoto na rĩu nowe ũkwĩigĩrĩra kiro 200 cia waru ici netwarĩre wika. Kĩũria kĩnene kĩrĩ nĩ egũtoria. Thutha wa gũtwara ikonia rĩa mbere wĩra mũnene nĩ ũrĩ mbere yake amu mũgũri wake wa gatatũ mita 300 kuma haha namo mathaa matirĩ mwena wake amu nĩ mweterere. Thutha wa gũkinya na kũiga mũrigo thĩ agĩciria mĩnoga nĩ yathirathira akamenyithio haha tiwe kwagĩrĩirwo gũkorwo akĩiga waru ici na no nginya oe na atware na nĩguo ũmenye ũritũ wa waru ici nĩ mũingĩrĩ no cioanĩirwo nĩ andũ 6 nĩguo mamũigĩrĩre. Satia. Na thutha wake gũkinya tũkenda kũmenya hihi hinya ũyũ wothe umanaga nakũ. Hinya nĩ ihĩndĩ kilo thaa ici nĩ na kilo 74 kuoya waru yo kũrũgamia ona korwo nĩ mara kũigĩra haha no ingĩamĩoya ingĩarũgamia na gũkũ ndĩmĩoya ũguo njũke nayo nginya haha. No hihi nĩ harĩ mĩrĩre ya mwanya akoragwo nayo ya kũmũhe hinya. Niĩ na ndikĩrĩaga ndarĩa hwaĩ-inĩ nĩ ũguo ndirĩaga rĩngĩ ona cai ndirĩ ndĩranyua marigagwo mũndũ ũcio no mũndũ na nĩ arĩ mũtumia kana nĩ agĩtigagia kĩndũ.
nĩ nyore wothe akĩitangĩra thoko. Kuma haha agatuma thabarĩ yake gũcoka nginyagia Marigiti, gĩkeno kĩnene kĩrĩ ngoro-inĩ yake amu kũhĩtũkĩra thigino ya wĩra wake mũhuko wake nĩ mũthakaru. Na rĩu rĩ tondu nĩ nyona rĩmwe nĩ mũciĩ wa Nairobi mũndũ agĩũka andũ arĩa mũkoragwo mũgĩkua mirigo mũkoragwo mwĩna machungu maingĩ mũno wĩiguaga mũndũ akora arabu no akũrume nĩkĩ ciothe makoragwo mahana ũguo Nairobi andũ arĩa aingĩ makoragwo yani makoragwo marĩ mũndũ aruta wĩra mũritũ rĩ ahana tarĩ gũchizika karĩ kĩ no egitania na Ngai ruta wĩra waku kĩũngai ruta wĩra na matharau. Ũndũ wa mwanya na Mwangi thoko-inĩ ĩno handũ ha kũinũka kana gũthiĩ gwĩcokeria ngatho ta andũ arĩa angĩ thutha wa mũthenya wĩihũirwo nĩ mĩnoga, we he handũ macemanagia na aruti wĩra angĩ thoko-inĩ ĩno harĩa macokaga kumanĩrĩria kuhoya hamwe na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nduka 12 mũhari wa ũrĩa wa 29 nĩũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ona kaba wambe ũmathi ũthingu wa Ngai mbere na indo ici ingĩ ciothe cia gũkũ thĩ nĩcio ici thigithe wĩra ndikũruta nĩ ũndũ wa mbeca ici ingĩ nĩ kuongererwo. Nĩ tuone mbeca kana nĩ twage ithuĩ twendaga kũ-focus na maũndũ ma Biblia tondũ thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa mbere yuga atĩrĩrĩ mwĩciragiai ũhoro mũno wa maũndũ marĩa marĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa muoyo wanyu ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njenga wa Wambui.